tũrĩ muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha ti-itherũ wĩ-Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania yathira nĩũgatũrora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro twagũkaĩrio gĩtũigua ũgĩgĩtuĩka oro wega amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania nĩma Mwathani nĩwĩkĩte magegania mũtũrĩre-inĩ witũ nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani tũrathengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene tũgĩthathaiya rĩtwa rĩaku na kũrĩgoca rĩtwa rĩu inene kũrũgama rĩtwa marĩa mangĩ mothe rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ inene rĩihũirwo nĩ wendo rĩtwa rĩaku nĩ inene Mwathani rĩihũirwo nĩ hinya nĩ rĩtwa mũthamaki mwega rĩhana nyũmba njake mũthiringo ithe witũ wa matu-inĩ harĩa athingu moragĩra na makaga kuonekana nĩ twagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ we nĩwe rĩũrĩro ritũ we nĩwe wĩhitho witũ mũthamaki wa thamaki twakũnenehia na twauga wĩ Ngai na ũhana tawe kiugo gĩaku Mwathani kĩrauga mehia nomo mangĩtũtigithũkania na wendo waku na atĩ tũngĩũmbũra mehia maitũ kũrĩ we wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku nĩ ũgũtũtheria rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani nĩ tũkwenda kumbũra mehia maitũ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ tũkwĩhĩtie na njĩra nyingĩ Mwathani tũkwĩhĩtie tũkĩaria tũgĩciria ona tũgĩka na mawĩko maitũ Mwathani matũmĩte ngoro citũ cigĩe na magigi Ngai witũ atĩ ona ndũngĩona ũhurũko thĩinĩ wacio Mwathani nĩ twakũhoya Ngai witũ ũrotuĩka wa gũtũiguĩra tha tũtherie mehia maitũ Mwathani tũkaririkana bamĩrĩ citũ Mwathani nĩ cikwĩhĩtie tũkaririkana Mwathani ona arĩa tũciaranĩirwo nao Mwathani nĩ makwĩhĩtie tũkaririkana Mwathani ona arĩa twĩtanĩtio nao mũthamaki wa matu-inĩ na arata aitũ Ngai no makwĩhĩtie Mwathani tũkahera mehia Ngai witũ o marĩa waigire baba nĩ ũgakinyĩria ciana ũru wamo Mwathani kuma rũciaro rwa kana nginya rwa gatano mũthamaki wa thamaki twahoya Ngai witũ wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha ũtũtherie Mwathani na nĩ ũndũ ũcio baba nĩ tũrarehe mehia macio mũtharaba-inĩ harĩa thakame ya Jesu Kristo ĩraitĩka gwata mahinda maya Mwathani o hau ithe witũ ĩnjigwo mũthamaki mwega ũtuĩke wa gũtũririkana Mwathani ũtũiguĩre tha ũtũtherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi Ngai witũ nĩ twahera mehia ma kanitha twahera mehia ma bũrũri twahera mehia ma atongoria a kanitha na atongoria bũrũri Mwathani Ngai witũ ona twagũthaitha ũmaririkane ithe witũ wa matu-inĩ ũmarekere mehia ithe witũ kwa kĩgongona nĩ tũgũka nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani tũkĩenda gũgũcokeria ngatho tũgagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ ũrĩa ithe witũ ũtwĩkĩte nĩ wega nĩ kĩheo kĩa ũhonokio
nĩ wega nĩ kĩheo kĩa mũrugwo Jesũ Kristo ũcio watigire ũthamaki wake kũu matu-inĩ agĩũka gũkũ thĩ Mwathani, na nĩgetha kwĩ ithenya ritũ Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa thayũ waku ũrĩa ũtũhete, ũrĩa ũtangĩmenyekana, ũrĩa ũtariĩ. Tũgagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku iria tũrokagĩria o rũcinĩ oro rũcinĩ. Tũgagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa wega waku ũrĩa ũtũiganĩte Mwathani. Tũgagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa gĩkeno ithe witũ kĩrĩa ũtũhete o kĩrĩa rĩkĩo hinya witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa gũtũrathima na irathimo ciaku iria itonganagĩrĩrio na kĩeha ona kana maithori. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrotũgĩrĩka. Rĩu ningĩ Mwathani nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Mwathani, ũyũ wonire kwagĩrĩire Mwathani ithuĩ tũkorwo tũrĩ ho ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa watũhe ũtukũ ũcio tũgũkomete wa nduma nene Mwathani. Nĩ tũĩ Baba kwoekete guoko gwaku ithuĩ gũkorwo ho mũthenya ta wa ũmũthĩ. Ngai witũ amũkĩra ngumo na ũgooci, riri na gĩtĩo kuma ũrikĩri-inĩ wa ngoro citũ, nĩ tondũ Mwathani nĩ tũĩ tiga tu nĩ tha ciaku Mwathani ithuĩ tũtingĩrĩ ho Mwathani. Nĩ kũrĩ aingĩ Mwathani me mathibitarĩ-inĩ Ngai witũ na marakomire hwaĩ Mwathani mena ũgima wa mwĩrĩ Ngai witũ mekora me thibitarĩ. Kũrĩ angĩ Mwathani ithe witũ matarĩ ho mũthenya wa ũmũthĩ, no ithuĩ Ngai witũ ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mũno makĩria, ĩndĩ tu nĩ tha ciaku Mwathani Ngai witũ. Amũkĩra ngumo na ũgooci, riri na gĩtĩo kuma ũrikĩri-inĩ wa ngoro citũ thĩinĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa bamĩrĩ citũ Mwathani. Nĩ wega Baba nĩ tondũ wa mawĩra marĩa ũtũhete me ma kwandĩkwo kana me ma biacara mũthamaki mwega. Nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ wa gũtũhe Mwathani. Tũgagũcokeria ngatho ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ wonekanĩire bamĩrĩ citũ Mwathani. Ngai witũ nĩ tũkũririkana ithuĩ nĩ gũtũtua ũtũtuĩte matigari kĩgongona gĩtheru. Kumanaga kũrĩ kĩng'ũki kĩrĩa Mwathani kĩrĩ kuona kana kĩrakoretwo gĩkuo na hinya mũingĩ mũno Mwathani. Tũgagũcokeria ngatho Baba nĩ tondũ we ndũhotagwo. Nĩ wega nĩ gũtũtua matigari, ona nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa arĩa makoretwo marwarĩte nĩ ũmahonetie. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ na arĩa Ngai witũ matarĩ mahutio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ Mwathani. Tũgagũcokeria ngatho Baba nĩ tondũ nĩ ũmamenyereire. Kĩamũkĩre ngumo na ũgooci ithe witũ wa matu-inĩ. Rĩu ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ kanya gako ũtũhete. Ithe witũ wa matu-inĩ tũkire gũkũ nyũmba-inĩ yaku na mabataro ngũrani ngũrani kĩgongona gĩtheru. Nĩ tũragũcokeria ngatho ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ ũratwĩra atĩ tũkũmenyithagie maũndũ marĩa tũrĩbataragio nĩmo kĩgongona gĩtheru. Na ciana ciaku Mwathani Ngai witũ nĩ ciagĩa na ihinda rĩa kũrehe mabataro mao mbere-inĩ ciaku Mwathani. Nĩ kũrĩ na arĩa marehe ũhoro wa mũrimũ Mwathani Ngai witũ. Twatangatha Ngai witũ, by your stripes they are healed in Jesus name. Ndatwaria kũhona Mwathani. Ndũkareke mũndũ wothe Ngai witũ warũgamia ibatara rĩake nĩ tondũ wa mũrimũ aume mũrango ũrĩa Mwathani Ngai witũ ategwatĩire kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ kũrĩ nao Mwathani marehe mabataro mao, those needy cases oh God. Twahoya Ngai witũ wĩtĩkĩre kũmahingĩria. May you supply their needs according to your riches in glory in Christ Jesus. Nĩ kũrĩ nao Mwathani Ngai witũ marehe mabataro ma fedha Mwathani. Nĩ tũĩ Ngai witũ dhahabu na fedha Mwathani nĩ ciaku na nĩcio tũrametĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Na tondũ Ngai witũ matũ maku matirĩ njika Mwathani, twagũthaitha Ngai witũ ũrotuĩka wa gũcemania na merirĩria ma ngoro ciao mũthamaki wa thamaki. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũĩ Mwathani we nĩ ũhingagia merirĩria ma ngoro citũ. Na tondũ Baba nĩ umaga kiugo gĩaku thutha nĩgetha ũkĩhingie, twagũthaitha Mwathani ũhingie gĩkĩ, ũhingie ciugo icio mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ kũrĩ arĩa mahoya nĩ tondũ wa ciana ciao. Angĩ Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ nĩ morĩire ndawa-inĩ cia kũrebia. Angĩ Mwathani ona matiraigua ciario na makĩrwo mathiĩ kanitha. Angĩ Mwathani Ngai witũ ona gũkorwo marĩ na ũremi Mwathani. Ĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩa ciana ciaku mũthamaki wa thamaki.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ tũkwenda Ngai witũ kũririkana bũrũri witũ. Ihinda rĩrĩ Mwathani Ngai witũ kũrĩ na campaign cirekwo, nĩ tũkũregana na itangĩki wa thakame Mwathani. Na hamwe noguo Mwathani nĩ tũragũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe atongoria magwĩtigĩrĩte, makũrongoragia, mahoyaga kĩrĩra kuma kũrĩ we Mwathani. Ndũgatũtiganĩrie Mwathani, bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ waku Ngai. Tĩkĩra gũtuonekane na Mwathani, ũtũhe atongoria Mwathani makũhota gũtũtwara ikinya rĩu rĩngĩ kĩgongona gĩtheru, makũhota Ngai witũ gũtũtwara kũringana na ũrĩa we ũkwenda, mũthamaki wa thamaki. Na weka maya mothe Mwathani, ngumo na ũgociriri na gĩtĩo ituĩke cia gũgũcokerera. Naguo kanitha witũ Mwathani nĩ tũraiga moko-inĩ maku Mwathani, kuma gĩtĩ kĩrĩa kĩnene Mwathani nginya kĩrĩa kĩnini kĩgongona gĩtheru. Twahoya Ngai witũ wĩtĩkĩre gũtũrathima na wĩtĩkĩre gũtwĩka wega Mwathani. Tũkĩririkana kanitha ũyũ witũ wa TTC Mwathani, ũyũ tongoretio nĩ mũtungatĩri witũ Reverend Kamau, twagũthaitha Ngai witũ hĩndĩ ĩrĩa agũikara thĩ kũharĩrĩria kiugo gĩaku Mwathani, ũkamũheaga revelation Ngai witũ, ũkĩmũrathimaga from one glory to another, Abba Father. Tũkahoerwo na mũtumia wake Mwathani ũcio mũroraga, thiĩ na mbere onake ũkĩmũheaga ũũgĩ na ũmenyo Mwathani. Na rĩrĩa magũkorwo maikarĩte ona nyũmba-inĩ yao Ngai witũ ũkamaheaga thayũ. Ririkana ciana ciao Mwathani onacio meke wega mũthamaki mwega. Na rĩu ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũkwenda gũcommit family citũ moko-inĩ maku. Twacikunĩkĩria na thakame ya Jesu Kristo, twacirigicĩria na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, twaciamũrania na maũndũ mothe ma mehia na ma waganu Mwathani. Twehitha o ũmwe witũ ithagu-inĩ rĩaku Ngai, harĩa gũtarĩ ũgwati, kĩrumi, thũ ona ũrogi ona ũragũri cingĩmakinyĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twatangatha gũtirĩ mũgũro na ũmwe wa mbara ũkũgacĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, ĩndĩ nĩ gũtoma ũgũtoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. We declare long life, divine health and prosperity upon our families, O God. Na weka maya mothe Mwathani, ngumo na ũgociriri na gĩtĩo cituĩke cia gũgũcokerera. Rĩu Mwathani nĩ tũkwenda kũririkana mũheani wa kiugo, twamũiga moko-inĩ maku Mwathani. Ngai witũ marĩa aharĩrĩirie kĩgongona gĩtheru, twagũthaitha Ngai witũ Roho waku Mũtheru arie arĩ thĩinĩ wake. No thiĩ na mbere Mwathani ũkĩmũguũragĩria maũndũ mangĩ maingĩ Mwathani, na nĩgetha ndungata ciaku cituĩke cia kũrathimwo. Weka maya mothe Mwathani, nĩ tũgũkumia na tũgoce rĩtwa rĩaku. Wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Receive all the glory, honor, adoration in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Rĩu nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio twahoya twĩtĩkĩtie, in the name of the Father, Son and of the Holy Spirit. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtwohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Irathimo ciaku itire maithori, irathimo ciaku itire kĩeha, wahoka daima na irathimo ciaku, oya dathima na irathimo. Ririka
Members cia Mugumo-inĩ East A moke tũine. Newa magegania kayo cia monene niakumagio ni araika hamwe na serafi mamotureirie kayo cia wewa magegania ninyonete huroka itare dana na gĩkeno thĩnweta kuma ndeana he kayo cia mũnene kayo cia wewa magegania newa magegania kayo cia mũnene niakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩirie ndu kayo cia wewa magegania nĩanjagĩrĩire gũkĩra indo cia thĩ niwe kiugo kĩrĩa kĩ muoyo ona gũtariĩ ũguo nawe ũngĩgocwo kayo cia wewa magegania nĩwa magegania kayo cia mũnene niakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu ũcio nĩ wa magegania taranda ciakwa ngũciga harĩwe nĩgetha anyonagĩrĩrie ũraingĩha nĩguo igũkumagie kayo cia wewa magegania nĩ wa magegania kayo cia mũnene niakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu kayo cia wĩ wa magegania nĩ wa magegania kayo cia mũnene niakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu kayo cia wĩ wa magegania. Nĩ tũhũrĩrwo rũhĩ rwega please. Thank you, thank you. Nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana. Watoto wote ngũria Elder Charity kindly.
Twana. Habari ya asubuhi. Habari ya asubuhi. Habari ya asubuhi. Nzuri. Nzuri. Mwathani agoshwo. Bwana asifiwe. Tuna furaha asubuhi ya leo. Kwa nini tuna furaha? Kwa nini umefurahi? Kwa sababu tuko kanisa. Sababu tuko kanisa. Bwana asifiwe. Kanitha leke iturugame nigetha tumbure witikio uria twitikitie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Yesu Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, mũciari wa mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩte nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarĩrwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, Ithe mwene hinya wothe. Nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Ngai tũhoe nĩ ũndũ wa ciana. Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩtuoka kĩroko kĩega, tũgĩkwambararia na tũgĩkũgoca nĩ ũndũ wa iheo iria ũkoragwo ũtũhete Ngai witũ. Mũno makĩria Mwathani, tũgakwambararia nĩ ũndũ wa iheo cia ciana Ngai witũ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ciana ici Mwathani ciĩ mbere yaku Ngai, tũramatega moko-inĩ maku matheru Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmamenyereire kuma wiki ĩrĩa twĩrĩgĩte gũkũ nginya mahinda maya Mwathani, nĩ ũmekĩte wega na ũkamahe mahinda Mwathani o magũka kanitha yaku na nĩgetha mathome kiugo gĩaku gĩtheru Ngai witũ. Nĩ wega Mwathani Ngai witũ, ũrotwarana nao Mwathani, na nĩgetha Mwathani ũmagitĩre kũrĩ mogwati mothe Mwathani mangĩkorwo me mbere yao Ngai witũ. Thakame yaku ya gatũrũme nĩyo tweta Mwathani igũrũ rĩa ciana citũ Ngai, atĩ nĩ ũrĩmekaga wega, atĩ nĩ ũrĩmataraga Mwathani, na nĩ ũrĩtwaranaga nao Ngai. Rĩrĩa me macukuru-inĩ Ngai, twakũhoya ũmekage wega, ona hamwe na arutani yao marĩa makoragwo nao wiki ng'ima Ngai witũ, nĩ twakũgatha nĩ ũndũ wao Ngai. Thank you nĩ ũndũ wa ithuĩ aciari Mwathani, ithuĩ Mwathani ũhete Mwathani wĩra wa kũmatungata na wĩra wa kũmarera Ngai witũ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete indo iria tũbataraga Mwathani, ũgatũhe ũũgĩ Mwathani, na ũgatũhe indo cia kũmatungata Ngai witũ. No nĩ tũrakũhoya Mwathani ũthiĩ na mbere na gũtuongerera, na nĩgetha tũtungate kũringana na ũrĩa ũkwenda Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa arutani arĩa Mwathani matĩkaga time kũmaruta kiugo gĩaku Ngai, ũromarathima na ũmeke wega Ngai witũ. Na rĩu makiumagara Mwathani maume mathiĩ irathi ciao cia gũthoma Ngai witũ, marĩrie kũringana na ũrĩa ũkwenda Ngai witũ, marĩrie tu ona mũgambo ũrĩa mekũ-understand Ngai witũ. Twamatega moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai. Magĩcoka cukuru rũciũ Ngai, na rĩrĩa megũkorwo kũu Mwathani nĩ twagũgatha Ngai tondũ nĩ ũkũmeka wega. Na tũgakinya hĩndĩ ya gũcemania nao rĩngĩ Sunday Ngai witũ Mwathani, tũgakwambararia na tũgũgoce nĩ tondũ nĩ ũgũkorwo twĩkĩte wega. Twehotha moko-inĩ maku na twahotha ciana ici moko-inĩ maku Ngai, tũkĩmenyaga wĩ Ngai. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Twana Sunday school. Thank you, Elder Charity. Nĩ kahinda ga kwanĩrĩrwo maũndũ nĩ karani wa LCC. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo kanitha, ndamũnyita ũgeni rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ona ngacokia ngatho tondũ mũtinathikĩrĩria heho kana mwetigĩra heho, nĩ mũkire kanitha-inĩ nĩguo tũnyitanĩre na inyuĩ kũhoya Ngai witũ. Niĩ ti niĩ karani wa LCC, no ndĩrarũgama handũ hake, na rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wachira, na rũcinĩ rwega nĩ honokete, na Mwathani nĩ ekĩte ngoro yakwa wega. Na nĩ ndĩrenda kũria kana harĩ na mũgeni gatagatĩ gaitũ
mundu ukite kanitha riri rita riake ria mbere. Turi na mundu tocio gatagati gaitu, no korwo turi nake no arugame please mugeni. Ni tugucokia ngatho turi na ageni, muikare murugamite. Ashas ni mugutugeithiria ageni aitu na kwaya ni mukumakaribisha. Tugucokia ngatho kwaya, ageni aitu no muikare thi, no ni waheo bahasha, na thiini wa bahasha ĩyo hena kĩheo gitu gĩa gucokia ngatho ni undu wanyu gwitikira guka kuhoya na ithuĩ muthenya wa umuthi. Na hari kandi thiini wa bahasha ĩyo ni tukuria uyurie utuyuririe, na hari mundu ukuhoya na thutha wa uguo na ni ukumikia thiini wa ikabu cia muhothi. Koguo ni tukuhoya Ngai amurathime, na aria magucoka kuria mathomaga tukumutuma kuu na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Githomo kia mbere tugutongoragirio ni gikundi gia OD43 kia TEE aria magraduatire mwaka ũrathirire, na githomo giki gia keri kiratongorio ni Mugumo-ini East A, na kiumia kiroka mweri 24 wa Julai tugakorwo ona githomo kimwe tu. Githomo gigakorwo kiri kimwe tu na gikambiriria thaa 3 cia rucini, na gikakorwo kiri githomo kia retirement ya Elder Simon Mwaura Kogi, na ngwihoka ithuothe ni tumui no juria na gitio Elder rugame. Thank you. Na nituramuhoya mugoka to celebrate na to appreciate wira mwega ndungata ya Ngai Elder Mwaura arutĩire Ngai ona arutĩire kanitha, na ni atungatĩte kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Koguo ni wega tugoka tucokie ngatho hamwe nake na family yake ni undu wa Ngai gukorwo ari hamwe nake, ona makiria gutungatira Ngai na gutungatira kanitha. Na twina kieha kumumenyithia uhoro wa kuhuruka kwa nyina wa Charles Kamau wa Neema District. Mathiko magakorwo muthenya wa Jumatano mweri 20 kuria Naikuru, na ni tukurio tungihota tunyitanire na family no na makiria tumahoere tondu rugendo ruru rutikoragwo ruri ruhuthu. Na haha hari na kandi ndinacio, na kandi ĩno ĩmwe ni ya gutucokeria ngatho na yumite kuri family ya Mr and Mrs Mwaura Akiajao, na ni aria merigite gwika uhiki ni maracokia ngatho tondu wa ithuĩ kumahoera ona kurugama nao ona kumahe indo citu hindi ya uhiki wao. Na hari ona kandi ĩngĩ haha ona ya gutucokeria ngatho, neno nayo yumite kuri family ya Anthony Mushiri, na maracokia ngatho tondu wa ihinda riria maragereire riritu. Ni twarugamire nao tukihoya nao ona tukimahe indo citu, na marauga ati Ngai athie na mbere na guturathima.
na nĩ ngũcoka gũthoma kĩanĩrĩra kĩa retirement ya mũthuri wa kanitha. Kĩama gĩa session ya Thika Town nĩ gĩkwenda kwanĩrĩra na kũmenyithia retirement ya mũthuri wa kanitha Elder Simon Mwaũra Kogi thutha wa gũkinyia mĩaka ĩrĩa Elder atungataga ta mũthuri wa kanitha. Igongona rĩgakorwo mweri 24 Julai mwaka ũyũ kanitha-inĩ wa PCEA Thika Town Church. Mũkũrio na gĩtĩo mũgoka gũgĩkenerera wĩra mwega wa ũtungata ũrĩa arutĩire kanitha wa Ngai. Na marũa maya mandĩkĩtwo kwa watho wa CAC session na mekĩrĩtwo saini nĩ Elder Jane Ntinyari Gĩtonga ũrĩa arĩwe session clerk. Na kwĩna kĩanĩrĩra kĩa kĩhikanio Faris Mwangi mena mũtumia wake Mĩrĩ wa Ngarĩ andũ a PCEA Kĩanjaũ Church thĩinĩ wa parish ya Thika Town nĩ mekwenda kwandĩkithia na kũrathimĩrwo kĩhiko kĩao. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio makahikithanio ta ũrĩa kũhikithanagio nĩ kanitha wa Kristo, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa kerĩ ũmũthĩ mweri 17 wa mũgwanja, na ũhiki nĩ wa mweri 31 mweri wa mũgwanja thaa 4 kanitha-inĩ wa PCEA Kĩanjaũ Church. Ngai arorathima acio makirie kũhikithanio. Na kĩmenyithia gĩkĩ kĩanĩrĩra gĩkĩ kĩrĩtwo saini nĩ mũtungatĩri witũ Reverend John Kamau, na Ngai amũrathime ona nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Tũmũhũre rũhĩ rwega. Nĩ ihinda rĩa gũthomerwo mathomo merĩ marũmanĩrĩire. Sorry. Ihinda rĩa mũhothi tũgũtongorio nĩ Elder Esther. Bwana asifiwe. Ni wakati wa sadaka na fungu la 10 na nĩngũria deacons arĩa marĩ ho moke nĩgetha tũteithanie kuoya mũhothi. Magĩthiĩ na mbere na kũiga no njũrie angĩkorwo wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 no ũke haha mbere, no korwo nĩ ũtũmĩte through the pay bill no ũke haha mbere kĩgongona-inĩ na nĩgetha tũhoe nawe. Karibie hapa aingĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kumĩra na gũka kĩgongona-inĩ. Twarĩkia kũhoya arĩa mena tithe tũgwĩkĩra harĩa tithe box-inĩ. Rekei tũhoe. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho kĩroko kĩega nĩ ũndũ wa ũtugi waku na wega waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa harĩa ũtũkinyĩtie Mwathani, ndĩma nĩ tũkuonete. Tũgacokia ngatho ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tondũ wa ndungata ciaku ciarũgama kĩgongona-inĩ Mwathani makĩrehe gĩcunjĩ gĩa 10 Jehova Ngai. Twagũcokeria ngatho Jehova Ngai nĩ tondũ nĩwe ũmarathimĩte na ona
ugatuma matuike agwathikira kiugo giaku Jehova Ngai. Na rĩu tũracokia ngatho nĩ tondũ wa ici marehe matigithũkania na iria nyingĩ ũmahete Jehova Ngai. Marehe kĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũtungata thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova Ngai. Twahoya nĩ tondũ wa iria ciatigara mĩhuko-inĩ Mwathani, atĩ nĩ ũgũcitheremia Jehova Ngai, atĩ nĩ ũkũmenyerera biacara ciao Mwathani, nĩ ũkũmenyerera mawĩra marĩa ũmahete, ona ũgima wao wa mĩĩrĩ nĩ ũkũmenyerera Mwathani, na nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na gũcaria na gũtungata. Tũrahoya ũmehererie memenyi iria ingĩũka kwananga indo iria ũmahete na ũkamarathima nacio Jehova Ngai. Tũkũhoya Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmongerera na kũmatheremia Mwathani, ũmamenyagĩrĩre mahinda-inĩ mothe Ngai. Rĩu tondũ nĩ moka kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, kĩrathimo gĩaku kĩrogĩa igũrũ rĩao na nyũmba ciao na mawĩra na motungata marĩa mothe ũmahete. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twagũcokeria ngatho ona nĩ tondũ wa mũhothi ũrĩa ũkũrehwo thĩinĩ wa kĩgongona. Mwathani arĩa othe mekũruta Jehova Ngai, nĩ twahoya kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao Mwathani. Ona maririkane na mĩciĩ yao, mawĩra marĩa marutaga, ona biacara ciao Jehova Ngai. Nĩ kuona tiga nĩwe Mwathani tũtingĩona gĩa gũkũrutĩra, no nĩ ũtũrathimĩte na ũgatũririkania nĩ wega gũka nyũmba-inĩ yaku tũrĩ na kĩndũ gĩa kũrehe. Twahoya nĩ tondũ arĩa matangĩonire gĩa kũrehe nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe kana ũngĩ Jehova Ngai, acio nĩ twamarehe moko-inĩ maku Mwathani, ũmaririkane Jehova, ũmarathime na ũmahingũrĩre mĩrango, nĩgetha mũthenya ũcio ũngĩ makona gĩa gũkũrehera. Ririkana mũndũ ũrakwĩhoka nĩ tondũ ndarĩ na wĩra, ũngĩ ũrakwĩhoka nĩ tondũ wa biacara, ũngĩ marakwĩhoka nĩ tondũ wa maũndũ tofauti. Jehova Ngai, ũguo mokire na mũrango ũyũ Mwathani, maririkane no marathime Jehova Ngai. Twagatha rĩtwa rĩaku nĩ tondũ ithuĩ twĩ haha Mwathani, ithuothe nĩ tũramenya nĩ ũgũtũrathima. Nayo ngumo na ũgooci ciothe Jehova Ngai ituĩke cia gũgũcokerera. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Mena tithe, mekĩre tithe box-inĩ na ithuĩ tũrehe mũhothi witũ. Karibuni. Nĩngũkũrũmĩrĩra we ũnjũĩ mũno, we ũĩ ũru wakwa, gwata mawega makwa. Nĩngũkwenda mũno, we wanyendire iteũĩ, ũkĩnyenda ũkĩngwĩra, nĩwe ngũrũmĩrĩra, nĩwe ngũrũmĩrĩra. Bariki. Kaida ga gũthomerwo mathomo merĩ marũmanĩrĩire. Ithama ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku rĩa Philomena 1 nginya hau 12.
niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Phyllis Muthoni wa Macharia, na Jesu nĩ mũrĩithi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngwĩciria nĩ muonete, twambĩrĩrie. Nĩ niĩ Paulo, njohetwo nĩ ũndũ wa Kristo Jesu, ona Timotheo mũrũ wa ithe witũ, twagũtũmĩra marũa maya, we Philomena, ũrĩa twendete mũno, na ũtũire ũrutaga wĩra wa ũndũ ũmwe na ithuĩ. Na tũgatũmĩra Apufia, mwarĩ wa ithe witũ, nawe Arikipo, owe ũrũagĩrĩra ũhoro wa Ngai hamwe na ithuĩ, ona andũ a kanitha ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ, mũrogĩa na wega ona thayũ ciumĩte kwĩ Ngai ithe witũ ona Mwathani Jesu Kristo. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa ngũgwetaga mahoya-inĩ makwa-rĩ, nĩ njokagĩria Ngai wakwa ngatho hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa kũigua ũrĩa ũtũire wendaga na ũkehoka Mwathani Jesu, ona andũ arĩa othe amũre, na nĩ hoyaga atĩ ngwatanĩro ĩyo yao yumanĩte na wĩtĩkio waku ĩgĩe na ũhoti wa kũmahotithia kũmenya mawega mothe marĩa monekaga kũrĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa Kristo. Nĩ gũkorwo nĩ gũkena ngenete mũno na ngomĩrĩrio ngoro nĩ ũndũ wa wendani waku, kuona atĩ ngoro cia andũ arĩa amũre nĩ cicanjamũrĩtwo nĩwe, we mũrũ wa ithe witũ. 8. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, ona ndahota kũũmĩrĩria gũgwatha nĩ ũndũ wa Kristo atĩ wĩke ũrĩa wagĩrĩire-rĩ, ndenda kamũkũrũ na rĩu ndĩmuohe nĩ ũndũ wa Kristo Jesu-rĩ, ngũgĩgũthaitha nĩ ũndũ wa mwana wakwa ũrĩa njiarĩire gũkũ kĩoho-inĩ, nĩwe Onesimo, nake tene ndarĩ na kĩene harĩ we, no rĩu nĩ mũndũ wĩna kĩene harĩ we ona harĩ niĩ. 12. Nake nĩwe ũyũ ndamũcokia kũrĩ we, na no ta gũtũma ndagũtũmĩra ngoro yakwa mwene. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru. Praise God. Nini ngũthiĩ na mbere kuma gwatigĩra 13, njĩtagwo Peterson Mwangi, na nĩ nyenda Jesu ta mũhonokia wa ngoro yakwa. 13. Na nĩ ingĩendete tũikare nake nĩgetha andungatagĩre ithenya rĩaku kĩoho-inĩ gĩkĩ, njohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega. 14. Ĩndĩ rĩrĩ, ũndũ ona ũrĩkũ ingĩka itoĩ ũrĩa ingĩenda, nĩgetha wega ũrĩa ũngĩka ndigatuĩke wa kũrigĩrĩrio, no ũtuĩke wa kũringĩrĩrio, no ũtuĩke wa kwĩyendera, tondũ no gũkorwo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire eherio kũrĩ we kahinda no getha ararĩkia gũgũcokerera. Mũtuanĩire nake o tene na tene, na ningĩ atĩ ndigacoke arĩ o ngombo, tiga o akĩrĩte ngombo, acoke arĩ mũrũ wa ithe witũ mwende mũno. No na rĩrĩ, akorwo nĩ mũndũ mwende mũno, nĩ niĩ githĩ ndaragĩrĩirwo nĩ kwendwo nĩwe mũno makĩria ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ ona wa Mwathani. Tondũ wa ũguo-ĩ, ũngĩrokorwo nĩ ũtuaga atĩ tũrĩ rũmwe nawe, mwĩtĩkĩre o ta ũrĩa ũngĩnjĩtĩkĩra niĩ mwene.
nake angĩkorwo nĩagwĩkĩte ũru ona ũrĩkũ, kana hihi arĩ na thirĩ waku-rĩ, ũwandĩke ũtuĩke wakwa. Nĩ niĩ Paũlũ ndandĩka na guoko gwakwa mwene atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ngarĩha thirĩ ũcio. Ndingĩenda kũgweta thirĩ witũ nawe, o ũrĩa wa muoyo waku. Ĩĩ nĩguo, mũrũ wa ithe witũ, reke nyone ũteithio umĩte kũrĩ we thĩinĩ wa Mwathani. Ta njanjamũra ngoro ndĩ o thĩinĩ wa Kristo. Gũkwandĩkĩra marũa maya ndĩhokete atĩ ndũngĩmena na ndũngĩmenya atĩ nĩ ũgwĩka maũndũ macio njugĩte, ona ũkirĩrĩirie. Hamwe na ũguo-rĩ, thondekera handũ ha gũikara, amu nĩ njĩgĩrĩire atĩ nĩ ndĩtĩkĩrĩrio njũke kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa mahoya marĩa mũhoyagĩra. Ebara ũrĩa tuohetwo ũndũ ũmwe nake nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ nĩ akũgeithia, na Mariko, Aristokariko na Dema na Luka arĩa tũrĩteithanagia wĩra nao nĩ makũgeithia o nao. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrogĩa na maroho manyu. Amen. Ngai arorathima kiugo gĩake. Rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia rũkuma mbuku iria njerũ 323 ũtheri wa karĩma-inĩ. Karĩma-inĩ wĩiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩire kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio naguo wĩiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Ũtheri wa karĩma-inĩ wĩiyũrĩte thĩ yothe, Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma. Ndanina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe, nĩngakenaga igũrũ na kũina magĩrĩre. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Ngũgũithia kĩeha tĩri-inĩ o taku wonekũku, ũhumbe gĩkeno gĩaku hotage gũgũkumia. Mũciĩ ũcio wa igũrũ kũu ndangatũke, meciria ma ngoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩirie. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Mwathani nĩ ũkũrĩte o hamwe na
wagĩire nĩ wa gũkũgocithia nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ mũhonokia Mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene ũkĩki mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthithi kĩehanyo gĩgathira. Nĩtwĩtĩkĩtie na ma atĩ Ngai rĩrĩa ũtũtirĩire gĩthithi kĩeha na mĩtangĩko nĩ thiraga, na nĩkĩo Jehova tũnganĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku theru, na nĩgetha tũkũgoce na warie na ngoro citũ. Mwathani nĩ tũgũikara thĩ nawe ũtũmĩrĩte niĩ nĩ ũkwaria na ngoro citũ na nĩ ũgũtwarahũra. Tũgakĩhoya atĩ Jehova Roho waku mũtheru nĩ egũkumagaria kiugo kĩu na nĩgetha kĩhande thĩinĩ wa ngoro citũ na ũtũriũkie thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesũ, twahoya na twetĩkia. Amen. Nĩ tũikare ithe. Mwathani agocwo. Ngeithia wega Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani, nĩ mwega, nĩ akoretwo athiĩte na mbere andongoretie, anyitĩte na guoko gwake na agathiĩ na mbere na gwĩka bamĩrĩ yakwa wega. Nĩ honokete na nĩ ndĩratĩĩa Kristo ũcio. Njĩtagwo Tyrus Kamau wa Kariũki, na mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkenera Ngai nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga gũka nĩgetha tũgayane kiugo hamwe. Nĩ twathomerwo wega buku ya Filemona. Buku ya Filemon nĩyo na Gĩkũyũ tũreta Filemona, nĩ ya chapter 1 na he mabuku matano tu thĩinĩ wa Biblia marĩa makoragwo na chapter 1. Twĩna ibuku rĩa Obadia, Johana wa kerĩ, Johana wa gatatũ na ibuku rĩa Jude. Rĩu na ibuku rĩrĩ rĩa Filemona nĩ mabuku marĩa makoragwo na chapter 1. Na rĩrĩ rĩa Filemon kana rĩa Filemona rĩandĩkĩtwo nĩ Paulo akĩandĩkĩra mũrata wake na mũthiriti wake thĩinĩ wa wĩra wa Mwathani ũyũ ũretwo Filemon. Ihinda rĩrĩa Paulo andĩkaga ibuku rĩrĩ arĩ kĩoho-inĩ kĩa nyũmba kana kĩrĩa gĩtagwo home custody mwena wa Roma, na nĩ hĩndĩ ĩrĩa mageragĩra moritũ ma kũnyamario nĩ ũndũ wa kũhunjia injiri ya Kristo. Nake Filemona aikaraga itũũra rĩetagwo Koros, na kũu arĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo manyitĩrĩire kanitha na nĩ amenyete Jesu Kristo kũhĩtũkĩra kwĩ ndungata ĩno ĩgwĩtwo Paulo, na arĩ oho mũhũri wa biacara na arĩ mũndũ wakĩiguĩte gatagatĩ-inĩ ga society ĩyo, na gwake mũciĩ nĩ akũheanĩte nĩkuo gwatũmagĩrwo gũtũngana ngwatanĩro. Torĩa tũkũririkana hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na makanitha na andũ matũnganaga thĩinĩ wa mĩciĩ ya andũ, na thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩa Koros andũ matũnganaga kwa mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Filemon. Na o ta ũrĩa warĩ mũtugo wa ihinda rĩu, andũ arĩa makĩrĩ ahũri a biacara nĩ makoragwo mathiĩte makagũra ngombo. Mũndũ nĩ athiaga akagũra ngombo, na wagũra ngombo ĩyo ĩgatuĩka nĩ mũruti waku wa wĩra, tondũ nĩ wamũgũrire, rĩu we ndarĩ na kĩhoto kĩngĩ. Kĩhoto gĩake nĩ wakĩgũrire na mbeca, na koguo aikaraga kũu arĩ ndungata na arĩ ngombo akĩruta wĩra. Na nĩguo kwarĩ ngombo ĩno, na nĩyo mũndũ wa gatatũ ũrĩa tũrona thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ ũgwĩtwo Onesimus.
Biblia ya Gĩkũyũ ĩkamwĩta Onesmo, na nĩ ũndũ wa kĩhunjio kĩa ũmũthĩ tũkũmwĩta Ones. Nĩguo? Ĩni. Rĩu hena Philemon, the master, kana mwene ngombo, na hena Paulo. Na hĩndĩ mwene yakinyire ngombo ĩno ĩgwĩtwo Ones, ĩkĩiya kwa ũrĩa wamwandĩkĩte, kana ũrĩa wamũgũrĩte, kana kwa mũmwathi wake. Na iya rĩarĩ ihĩtia rĩarĩ inene mũno kũiya mũgwathi waku, na kaingĩ ngombo cingĩaire mũmĩathi nĩ kũragwo moragagwo, na kwoguo nĩ orire nĩgetha ndakoragwo, na akĩũrĩra Rome. Na hĩndĩ ĩrĩa athire Rome nĩ macemanirie na Paul kana na Paulo, na Paulo akĩmũhunjĩria na akĩmũmenyithia ũhoro wa Ngai, na akĩhonoka. Na honoka, rĩu haha niho Paulo arandĩka marũa maya amũnengere acoke namo kwa mũmwathi amũtwarĩre. Na Paulo aramũtũma akamwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda, kana arandĩkĩra Philemon marũa akamwĩra atĩrĩrĩ, ngombo ĩno yakũire ĩgwĩtwo Ones nĩ ndamĩcokia na kũrĩ we, no rita rĩrĩ ndĩnacoka ĩ ngombo, no acoka arĩ mũrũ wa ithe witũ thĩinĩ wa Jesu. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ arĩkĩtie kũmenyana na Ngai, nĩ arĩkĩtie kũmenyana na Kristo Jesu, rĩu ndaroka ĩ ngombo, tondũ ngombo ĩrĩa roimire gwaku ndĩamenyanĩte na Kristo, no rĩu ũrĩa aracoka amenyanĩte na Jesu Kristo. Na kwĩ maũndũ marĩa Paulo endaga kũrutana kũhĩtũkĩra marũa maya. Wa mbere nĩ endaga gũtũririkania atĩ marũa maya nĩ onanĩtie illustration ya master, na nĩwe Ngai ithe witũ, na ithuĩ twĩ ngombo, na Jesu the reconciler, kana ũrĩa tũcokanagĩrĩria hamwe na Ngai. Atĩ Kristo nĩ atũcokanagĩrĩria ona twahĩtĩirie Ngai na tũkiuma wega-inĩ wake. Hĩndĩ ĩrĩa twamenyana na Jesu nĩ atũcokagia gwĩ mũtũmbi na tũkamenyana nake rĩngĩ, na agatũcokia thĩinĩ wa wega wake. Ũndũ wa kerĩ nĩ endaga kũhunjĩria andũ arĩa angĩ matũũraga thĩinĩ wa itũũra rĩu atĩ ona ngombo, ona andũ aya hinyĩrĩrĩku, ona aya monagwo ta matarĩ kĩene, onao nĩ mendetwo nĩ Jesu. Bwana asifiwe. Onao nĩ mamenyanaga na Kristo. Atĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa Philemon kũrĩa kwahunjagĩrio, kũrĩa kanitha wacemanagia, noguo ngombo ĩno yakoragwo, no ndĩamenyanĩte na Jesu, tondũ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio kwarĩ andũ maita merĩ, nĩ kwarĩ athani na nĩ kwarĩ athwo. Bwana asifiwe. No nĩ endaga gũcokia riboti na amenyithanie kwa mwathani witũ gũtirĩ classes igĩrĩ cia andũ, othe mombirwo nĩ Ngai, nothe nĩ mahonokaga, nothe nĩ mamenyanaga na mwathani, na Ngai nĩ amatoranagĩria. Bwana asifiwe. Na kwoguo ũndũ wa mbere ũrĩa mwathani arenda gũtwarĩria naguo nĩ atĩ be the light at the marketplace. Be the light at the marketplace. Tuĩka ũtheri thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku, kũrĩa ũrahũrĩra biacara, kũrĩa wandĩkĩtwo, kũrĩa wĩikaraga thĩinĩ wa itũũra rĩaku. Tuĩka kĩonereria, tuĩka ũtheri atĩ no ũhunjie, no andũ no mende Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩikaraga. Bwana asifiwe. Philemon ona gũkorwo nĩ eiguĩte na agakorwo nĩ arathimĩtwo na akagĩa indo, ona gũkorwo nĩ amenyanĩte na mwathani
ona agathii kinya rĩngĩ kũheana gĩikaro gĩake gĩtuĩke nĩkuo ngwatanĩro kana kanitha ũrĩcemanagia. Andũ maikaraga thĩinĩ wa mũciĩ ũcio mationete mweke wa kũmenyana na Ngai, tondũ Philemon ndatuĩkĩte ũtheri thĩinĩ wa gĩikaro gĩake. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo aratũmĩrwo marũa na akerwo atĩrĩrĩ, ngombo ĩno rĩ yacoka na kũrĩ we, ĩtarĩ ngombo tu no ĩ mũrũ wa ithe witũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. No okĩte nĩgetha tũrute wĩra wa kũhunjia hamwe, okĩte nĩgetha tũtungate hamwe, okĩte nĩgetha tũgocithie Ngai witũ hamwe, akĩrutaga wĩra ũrĩa arutaga, nawe ũkĩrutaga wĩra ũrĩa ũrutaga, no thĩinĩ wa Kristo Jesu ithuothe tũrĩ igananu na nĩ tũkũhunjia Jesu na nĩ tũgũkinyĩra mĩoyo mĩingĩ. Bwana asifiwe. No rĩmwe nĩ twĩkoraga atĩ nĩ kũrĩ ũtiganu mũnene gatagatĩ ka hĩndĩ ĩrĩa twĩ kanitha-inĩ, gatagatĩ ka hĩndĩ ĩrĩa tũkũhunjia, gatagatĩ ka hĩndĩ ĩrĩa tũkũina, gatagatĩ ka hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ ngwatanĩro, na hĩndĩ ĩrĩa tũrahũra biacara. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrahũra deal, na hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ mawĩra-inĩ maitũ. He mũndũ ũmwe itekũgweta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ugaga atĩrĩrĩ, wamũkora na kũu street-inĩ akĩhũra deal ciake, ndũkamwĩre atĩa, ndũkamwĩre Mwathani agocwo, tondũ wahota gũtũma deal ĩke atĩa ĩgwe, wahota kũmũninĩra bargaining power. Bwana asifiwe. Wahota kũmũtunyũkithia hinya wa gwĩka ũrĩa ekwendaga gwĩka. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ harĩ ũtiganu wake Mũkristiano na nĩ harĩ na mũhũri wake wa mũhũri wa biacara. Bwana asifiwe. No nĩ tũrerwo tũkorwo tũrĩ ũtheri ona tũkĩhũra biacara. Bwana asifiwe. Kũrĩa thoko ona matumia makĩendagia meru, kũrĩ ũtangĩtigĩrwo nĩ ũrĩa ũngĩamũroragĩre. Bwana asifiwe. Tondũ atigĩrwo ahota kwendia na ikia mũhuko wake. Tũikarĩte thĩinĩ wa buroti na apartment iria tũikaraga, kwĩ mũcurio wa nguo ũtangĩanĩka, tondũ kwĩ mũndũ ũngĩgũkora wanĩkĩte mũcurio wake ambĩige Jesu wake enyite ta gakombe ka mwana akũhe ũhoro. Bwana asifiwe. Na rũciũ wĩigue gwake gũkĩhũrwo kĩ ndarama, nĩ gũkirwo ngwatanĩro. Bwana asifiwe. Angĩkorwo neighbor wake ndathiaga kanitha, ndũgecirie he hinda akamũrũmĩrĩra atĩ mathiĩ kanitha. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ngai arogĩtũteithia tũkorwo tũrĩ ũtheri thĩinĩ wa matũũra maitũ. To mũhaka tuoe gĩkũnjo tũige crusade tũhunjie, no ũrĩa tũtũũraga, ũrĩa tũthiaga, ũrĩa tũkinyaga, ũrĩa twĩhumbaga na ũrĩa twaragia nĩ kĩhunjio kĩiganu matũũra-inĩ maitũ, thĩinĩ wa family citũ. Bwana asifiwe. Gwĩ kana gatũmirwo gĩcagi kĩmwe nduka, nduka cia gĩcagi rĩmwe nĩ ikoragwo haraihu, na hĩndĩ ya kana kau gatũmirwo nĩ gathire o ta twana tũrĩa tũngĩ, gateng'erete gakiugaga mũtu cukari kĩbiriti, mũtu cukari kĩbiriti, mũtu cukari kĩbiriti, nĩgetha gatigeke atĩa gatikariganĩrwo. Na gateng'era kagũra gagĩcoka rĩ, gagĩkora mũtumia warĩ mũkũrũ, gakĩmwĩra rĩu niĩ kũrĩa ngũthiaga nĩ ndukereirwo na nĩ ndona ndiĩkinya, no ũndware kwa mũtumia ũmwe mũhonoku ngahoe gwa gũkoma kuo. Na kana nĩ gamũtwarire kwa mũtumia ũmwe na gakĩmũtiga, gagĩcoka gakĩinũka kwao, na kainũka gakĩũrio nĩ nyina
nĩ waikara nduka ĩyo mũno, nĩ watũmĩra mathaa maingĩ. Kĩmwĩra aca mami, ndathiĩ ndakora mũtumia mũkũrũ na haha, anjĩra nĩ acereirwo na nĩ atukĩrĩrwo, ndĩmũtware kwa mũtumia ũmwe mũhonoku athiĩ akarare kuo. Ndaringĩrĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, nĩkuo ndamũtiga kwa nyina wa ng'ania. Akĩmũria warega gũka nake nĩkĩ? Ĩndũĩ ndĩ mũhonoku, ĩndũĩ ndĩ ndikoni, ĩndũĩ ndĩ wa ngirũndi, ĩndũĩ nĩ nyinaga. Warega gũka nake? Kana kau kena ũira wa ũhonokio wa mamu wao? Tondũ ko nĩ gatwarire mũtumia kwa mũtumia ũmwe mũhonoku. Nĩ wega gethuthuria kana ũrĩa ikaraga kũu mũciĩ na ũrĩa wĩikaraga nĩ wonanagia mbica ya ũira ũrĩa ũrutaga. Tona kanua no nĩ na nginya ciĩko. Philemon ona heanĩte gwake mũciĩ gũtuĩke gĩikaro gĩa kanitha, ndungata ciarĩ kũu citiamenyanire na Mwathani, ona angĩkorwo ciarĩ gatagatĩ ka harĩa ũhoro wekaga atĩa waheanagĩrwo. Nĩ tũtuĩke ũtheri thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa Paulo arenda gũtũruta, nĩ aratwĩra atĩ love is the greatest motivation. Love is the greatest motivation. Na akamwĩra atĩrĩrĩ mũhari wa kenda, ndenda kaba ngũthaithe ũwĩke ũndũ nĩ ũndũ wa wendani. Wenda kaba wĩke nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa wendani. Paulo araringĩrĩria Philemon amũkĩre Ones nĩ ũndũ wa wendo wa Kristo Jesu. Tondũ wendo nĩ ũkunĩkaga mehia. Tondũ wendani nĩ ũteithagia na ũgatũma kũgĩe na ũgarũrũku mũnene na wohanĩri mũingĩ. Arathiĩ na mbere akamũringĩrĩria, akamwĩra atĩrĩrĩ, na angĩgĩkorwo ndungata ĩno rĩ ĩna thirĩ waku rĩ, wandĩke nĩ ngakũrĩha. Bwana asifiwe. Nĩ ngeka atĩa? Nĩ ngakũrĩha. Angĩkorwo kĩrĩa gĩkũgiria tũtungate rĩ na ndungata ĩno nĩ ũndũ wa thirĩ enaguo waku rĩ, nĩ ngoka nĩ ngakũrĩha. Na ũndũ ũyũ ũkanjĩkĩra kĩeha na ciũria nyingĩ, atĩ ũrĩa wohetwo arerĩra ũrĩa ũtarĩ muohe, ũrĩa ũrathũkũma gwĩka atĩa? Kũmũrĩha. Bwana asifiwe. Ũrĩa muohe arerĩra ũrĩa ũtarĩ muohe nĩ akamũrĩha. Na rĩmwe rĩ ngona na ngaiguithĩka atĩ Paulo no akorwo nĩ ohetwo mwĩrĩ na akohwo physically, no nĩ arĩ mũrekereria thĩinĩ wa ngoro yake na thĩinĩ wa meciria make. He was a free man thĩinĩ wa ngoro yake na thĩinĩ wa mwĩcirĩrie wake. No Philemon ona gũkorwo ndarĩ njera na ndarĩ kĩoho-inĩ, arĩ muohe thĩinĩ wa ngoro yake na thĩinĩ wa meciria make. Na rĩmwe nĩ wega twĩthuthurie, tũtigakorwo tũtũire thĩinĩ wa cioho tuohetwo. Mĩtũrĩre-inĩ itũ tũtirĩ njera na tũtirangĩrĩtwo na mĩcinga, no tũrĩ andũ matũraga kĩoho-inĩ na tũkerwo nĩ ũndũ wa wendo ĩtĩkĩra kũrekererio.
Bwana asifiwe. Ni undu wa wendo itikira kurekia maundu maria maturaga makugucagia na thi. Rimwe ni tuturaga tugucitio na thi na tuhinyiriirio ni undu wa kwaga wendani, ni undu ni twaremirwo kuohanira, ni undu he mundu wa gwikire oru toria Onesimus atigite aya Philemon, na Philemon ni angeiguire ndekuhota kumuohera, ndekuhota kumurekereria. Na ringi ni twikoraga kwi mundu watwikire kiundu riria twakuraga na nduri wahota kumurekera. Bwana asifiwe. Kwi mundu watumire utekindu, kwi mundu wokire muturire-ini waku akiuharagania na nduri wahota gukinyukia tondu uturaga wi mundu muohe, wi mundu ukuanitie, wi mundu murituhire. Bwana asifiwe. No ni undu wa wendo wa Kristo Jesu Mwathani arakuhoya umurekere. Mwathani arakuhoya hothia ngoro yaku uhote guthie rugendo. Bwana asifiwe. Wathie toro nduhotaga gukoma, uraraga ukigarura ugicurania uria wekirwo, handu ha wiciria uria muturire waku uguthie na mbere uturaga ucoketio na thutha. Ni undu wa wendo wa Kristo Jesu rekia maundu macio. Bwana asifiwe. Tondu Kristo ni aturiheire thiri. Hallelujah. Kristo ni aturiheire thiri. We are now free. Na nikio Paulo aroiga aiko hena thiri ni ngauriha. No twage gukorwo twicioho-ini physical, no ni tuohetwo ni maundu. Bwana asifiwe. Ni tuohetwo ni miturire itu iria twaturire miaka mithiangu, na tutire twahota ithue ene kweyeherania na gutua minyororo, tweyeherania na maundu maria mahitukire na miturire iria Ngai atugarurire tukiuma kurio. Bwana asifiwe. Na ni wiguaga ona ndungihota gutungata. Bwana asifiwe. Ni wiguaga ndungihota gutungata ni undu wa kuria waturaga, ni undu wa haria uria wekaga. No Ngai ni okire na agikugarura. Bwana asifiwe. Rekia macio ni Saitani uturaga akuorotagira. Hello. Ni Saitani aturaga ekaga atia? Akuorotagira, akuririkanagia mwire Kristo ni ateheire thire wothe. Leu nie ndi murekere, leu nie ndire merigo. Muthuri uyu uiguaga atia? Gamerigo thi iguaga okugoca kumada igamerigo thi. mutumia uyu wiguaga atia kumawa igamerigo thi. Mwayo moige riri moige kumada igamerigo thi. family yanyu mana guturia ngoro, ni mwaturanirie ngoro mukigaya na indo, ni mwaturanirie ngoro thiini wa kihiko, ni mwaturanirie ngoro thiini wa biashara moiganeire na mundu. Igamerigo thi ugie na thayo uhote guthie na mbere. Bwana asifiwe. Igamerigo thi uturire Jesu, igamerigo thi utungate Ngai, igamerigo thi uthie na mbere na gutungata ni undu wa wendo wa Kristo. Love is the greatest motivation. Ukumuohera tondu ndagwikire uru, no ni tondu wa wendo wa Kristo. Wa gatatu na niguo wa mwisho, salvation changes status. Uhonokio ni ugaruraga muturire.
muhari wa 15 na 16 uria tuthomeirwo ciugo cia gutongoria ciugire atiriri tondu no gukorwo gitumi kiria kiratumire eherio kuri we kahinda no getha arikia gugucokerera muturanie nake o tene na tene na ningi ati ndagacoke ari o ngombo tiga akirite ngombo acoke ari muru wa ithe witu mwende muno. Bwana asifiwe. Aracenjerio status kuma ngombo agatuika muru wa ithe witu mwende muno. Na Kristo riria oka thiini wa miturire itu ni atugaruraga toguo agaruriire Ones muturire wake kuma gukorwo ngombo na to ngombo ngombo njici ito ni kuiyite ni gethore no agacoka muru wa ithe witu mwende muno. Na Ngai riria atungana na ithui riria cemania na ithui riria twamwitikira ni atugaruraga muturire. Turare andu matari magatuika andu mari. Turare andu marare thiini wa addiction tugoka thiini wa soberness. Turokite twina andu makururanetie mathire tugatiga gutuika akomberwo tugatuika akombaniri. Bwana asifiwe. Tukite turi andu ahinyereriku tukite turi arwaru tugatuika andu akuhonio. Bwana asifiwe. Tukite andu matari kiene tugatuika andu ngata tondu uhonokio ni ugaruraga miturire ya andu. Tondu uhonokio ni ucenjagia andu makagia kiene andu makagia marare worthless makagia value. Bwana asifiwe. Matarare na thogora makagia thogora. Andu aria matwendageria broti maguta iria ihakuhe na bypass na haria SGR ekagera mathie moyaga mugunda makawiriga magakwira mugunda ucio ni gated community makawikira value ni undu wa gwika atia wa kuiriga magatura bara magakwira ona bara cia thiini ni ndeme makabateria thogora ya mugunda uriku makagucia thitima magakwira thitima na mathukuru ni makuhiriirie mugunda ukagia ki value makagucia mai magakwira ona mai ma kunywa matheru ni mari thiini wa mugunda uriku mugunda maroete eke mwe na 50 makwenderia buroti ciringi 500 tondu mugunda ni wagia value. Bwana asifiwe. Mugunda utarari kiene uraturaga utengeragwo ni thia ukagia value. Ona ithui hindi iria twetikira Kristo thiini wa miturire itu ni tugiaga value ni tucenjagirio status. Bwana asifiwe. Na koguo Kristo muthenya wa umuthi toria agarurire muturire wa Ones ukiuma kuri ngombo njici agituika muru wa ithe witu mwende muno. Ona ithuĩ muthenya wa umuthi Kristo no akugarurire muturire waku no agucenjerie ngoro erari nditu ihuthe kwaraniria mutararanageria na aria mwetainwo mutuike akwaraniria arehe thayo thiini wa giikaro giaku arogamie kihiko giaku ringi ciana ciaku uronete ta ciurite ta cingereire dawa-ini cia kurebia acigarurire muturire acihe value na cituike cia kwendeka ringi. Bwana asifiwe. Tondu hindi iria kwagia no honokio Kristo ni agaruraga miturire itu. Kristo ni atuheaga kirigiriro. Kristo ni atuheaga mwihoko. Kristo ni atuheaga riri.
Kristo ni atwemenyithagia na agatutua kindu kuri kuma kindu gutari. Bwana asifiwe. Noguo niguo Jesu ekaga, noguo niguo egutwikira, noguo niguo egutugarurira muturire. Gwenda turugame warie na Kristo waku, warie na Jesu, umwire ni ukwenda gutungana nake, ni ukwenda gucamania nake akugarurire muturire. Ni tukurugama na iguru, turugame na iguru, tutongorio na chorus imwe na ithuĩ twarie na Ngai witu, tumwire ni tukwenda gutungana nake. Wagĩrĩire tondũ nĩwe Ngai, wagĩrĩire tondũ nĩwe Ngai, wagĩrĩire tondũ nĩwe Ngai, tũngĩgwĩta Baba nĩũkaga. Baba wĩ mũnene tondũ nĩwe Ngai, Tonga wĩ mũnene tondũ nĩwe Ngai, wĩ mũnene tondũ nĩwe Ngai, tũngĩgwĩta Baba nĩũkaga, nĩũhotaga tondũ nĩwe Ngai, nĩũhotaga tondũ nĩwe Ngai, nĩũhotaga tondũ nĩwe Ngai, tũngĩgwĩta Baba nĩũkaga, ũgĩũke rĩu tondũ nĩwe Ngai, gĩũke rĩu tondũ nĩwe Ngai, gĩũke rĩu tondũ nĩwe Ngai, tũngĩgwĩta Baba nĩũkaga. No ukorwo muthenya wa umuthi ni ukire thiini wa nyumba ya Ngai, utuite itua na ugite nie ni ngwenda kuhonoka, ni ngwenda gucemania na Kristo Jesu agarurire muturire wakwa. No ukorwo ni waigua kiugo na ni ukwenda kuhonoka, oya guoko gwaku na iguru uge umuthi ni ngwenda gucemania na Jesu atuike muhonokia wa ngoro yaku. Ni hari mundu ta ucio. Thank you. No ukorwo wina ibata na ni kwenda kurineana mbere ya Ngai, tugithie kuhoya, oya guoko gwaku na iguru. Ngai mwene hinya wothe, ni tuguka mbere ya giti giaku kia uthingu, tondu Jehova gutire Ngai ungi tawe. We ni wikaga na we ni ugaruraga miturire. Jehova thiini wa ngoro cia ndungata ciaku ni mambararia guoko na iguru ita njira ya witikio, makiuga Mwathani mari na mabata makureheire, na tondu utwirite turingaringe na ni uri tuhinguragira, tuhoe na ni uri tuheaga, tumathe na ni turionaga, nikio tuoka na kuri we. Twaneana ndungata ici ciothe na kuri we, ati Jehova ni ugucerera o umwe wao ni undu wa bata uria ari naguo, ati ni ugwitikira wa kumuhingiria, ni ugwitikira kumugaruraniria, na ni ugwitikira kumwika wega. Reke Mwathani ndakanaconoke tondu ni agwitikitie. Reke mature Mwathani makwihokete na makwendete tondu we ni wikaga na ukahingia.
toria wagarurire muturire wa Onesimus ukiuma wa ngombo ugituika wa muru wa ithe witu mwende muno onaya ni ukumagarurira miturire yao ni ukumagarurira Mwathani na ni ukumahingiria mahoya mao twahoya uguo twitikitie thiini wa Kristo Jesu twahoya ona twetikia amen amen. Thank you nĩ ũndũ wa kiugo kĩu tũrĩ andũ arathime tũkũrũgama na igũrũ twĩna rwĩmbo rwa kũrĩkia gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ rwĩmbo number 42 Mwathani we ũhonokanagia. Mwathani we ũhonokanagia waki waku tũrere tũikũrũkĩrie kĩheo gĩaku waki waku tũrere tũhote kuona kũu igũrũ tũikũrũkĩrie Roho Mũtheru waki waku tũrere toria Elija wamũcokeirie waki waku tũrere tũikũrũkĩrie Mwathani wa tha waki waku tũrere meya macinwo ngoro-inĩ citũ ũtũtherere na riri waku nĩtũkwenda wambĩrĩria na ithuĩ waki waku tũrere toria Elija wamũcokeirie waki waku tũrere tũthikĩrĩrie Mwathani wa tha waki waku tũrere meya macinwo ngoro-inĩ citũ ũtũtherere na riri waku nĩtũkwenda wambĩrĩria na ithuĩ waki waku tũrere tũkwenda mwaki rĩu twagũthaitha waki waku tũrere tũtigane na mĩtugo mĩũru waki waku tũrere twĩke maũndũ o maũthigu tũtigane na njĩra cia ndumia mĩthiĩre itũ ĩkũgocithagie waki waku tũrere tũgũtungate twĩna ũcamba waki waku tũrere ehia metĩkĩrio mahonokie waki waku tũrere wĩtĩkĩre tũtuĩke igongona twenyihia magũrũ-inĩ maku Mwathani twakũhoya ũtũigue waki waku tũrere. Tutanauga kĩrathimo mũgumo-inĩ East A tũkũrũgama harĩa ũguo nja o ndagĩka nini tũrĩkie na kĩrathimo wega Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩro mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Mr. Kibara nĩ ũkorwo in charge kamwĩra tũkũjoinĩte praise and worship kindly tũtongorie na rwĩmbo tũcokie Biblia vestry. Kei tũrũgame.
Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũnĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũtani mũingĩ kuma na ũgociro gũcokia mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũnĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũtani mũingĩ kuma na ũgociro gũcokia Magana, utaboroketie moko igũrũ rĩao umona ũgociro ũnĩmenye tonyo rĩ hinya mũingĩ nake wĩtagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtokoreirie matiotagwo umona ũgociro gũcokerera umona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagana utaboroketie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũtani mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagana utaboroketie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtokoreirie matiotagwo kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagana utaboroketie moko igũrũ rĩao